Kĩondo gĩa ciũria cia kana hihi kwĩna mbeca cia kũrĩhĩra gĩthomo gĩa bure kana gũtirĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩyamba, atongoria amwe magĩthiĩ na mbere na kũheana mawoni matiganĩte. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ arekereirie riboti ya kuga nĩma kĩgĩna kĩa arutwo a secondary gĩkinyagĩra arutwo kĩnyihĩire 22,244 iria ibatie kũheo o mũrutwo, na nĩ ũndũ wa gũcehũrĩrwo bajeti nĩ mbunge ya bũrũri rũhonge-inĩ rũrũ. Oho, augĩte nĩ kĩhoto kĩa o mũrutwo kũrĩhĩrwo gĩthomo kũringana na gatiba, na thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhingĩra ritho kĩhoto gĩkĩ. Ogamba augĩte ministry yake nĩ kũnyitanĩra na ministry ya kĩgĩna kũiguithia mbunge bata wa kuongererwo kĩgĩna nĩguo gũkinyia kĩgĩna kĩa arutwo harĩa gĩbatie. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki arĩ mwena wa Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma, akiuga thirikari ndĩremereirwo nĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa bure harĩ o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi kana thukuru cia secondary. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari ya William Ruto, akiuga nĩ kũhukia rahukia kĩoneki gĩa president wa gatatũ Mwai Kibaki gĩa kũhe akenya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhukia rũciũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra kweheria kĩgĩna kĩa mathomo matarĩ marĩhi, akiorota njĩra cia ngungo kũrĩa mbeca ici irarorererio. Everybody remembers Mwai Kibaki in a very fond manner. William Ruto, aka Kasongo, through reckless leadership, with a stroke of the pen, has destroyed the legacy of President Mwai Kibaki. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. Nake mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Wote Simon Peter Kamomoe akiaria Gatũndũ augĩte ruo rũrĩa akenya marahĩtũkĩra makĩrengwo kana kũrĩha magoti matibatie kuongererwo ruo rwa kuongererwo ritũ wa marĩhi ma gĩthomo, kuona nĩ kuga mũndũ arikarike na mũhuko kũrĩhĩra gĩthomo. Ona matigĩkĩhe andũ ona kamweke ga gũkĩharĩria magatua itua oro rĩmwe atĩ matigũcoka kũrĩha, thirikari ndĩgũcoka kũrĩha mbeca cia gĩthomo. Na nĩ tondũ nĩ kũmenya atĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na irio nĩcio indo iria cia bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ. Na thirikari ĩngĩkorwo ndĩkũhota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo, ona no kĩrigwo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mega ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũria bũrũri. Tondũ ciana ici irathoma nĩcio igũkorwo igĩũka kũruta mawĩra ma bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.